Riu ri kitwanjiririe discussion itu yo muthi. Riendekithia ria watho wa kurehe maiganana gatagati ka atumia na arume thiini wa utongoria ni uragire kuhituka cikaro-ini cia bunge muthenya wa ira o ringi thutha wa ithabu ria ambunge kwaga gukinyia ambunge 233 turia watho utariirie. No ukiri oguo ambunge atumia ni mathingiririe thirikari ni rauga ati thirikari ndironania gukorwo makienda gutigirira ati riendekithia riri ni riahituka na riu maugite ni magutigirira mihango itiganite thiini wa cikaro cia bunge ni ya tharara ari ni hamwe na mihango ya mogaruruku ma gigatiba maria marendekithio. Ketuigue horo cio wega kuma gwi Kimani wa Ngonjiri kamuira twaririirie. Kwa rita ria kana riu bunge ya bururi ni onekanite kwaga kunyita mbaru riendekithia ria watho wa kurehe maiganania thiini wa utongoria ona thengia wa kambeni guthii na mbere kuhurwo na njira nene ni ambunge atumia. Na gitumi kia watho uyu kwaga kuhetukio o ringi ari ni unyihu wa ithabu ria ambunge kuona no ambunge 178 mauma kuo hari 233 aria mabataire gukorwo bunge-ini guikia kura kuringana na watho. Bunge iri ambunge 349. The net effect of this, honourable members, is that the motion is lost. Mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya bururi Aden Duale uria nowe utwarite riendekithia ria watho thiini wa bunge aronekana kuigirirwo murigo wothe thutha wa riendekithia riri kwaga kuhetuka. Ambunge atumia makiuga ati ndanonania wirutiri wa kuigana gutigirira watho uyu ni wayukio. The leader of majority, who is the owner of this bill, was not committed. But this thing has been lost because of male chauvinism. Kuringana na gicunjĩ kia 261 gia gatiba ya bururi, watho uyu wabatie kurutithio wira kahinda-ini gatakirite miaka 5 kuma gatiba njeru yaiyukio mwaka-ini wa 2010 na mendekithia maria mari watho-ini uyu ni makuongerera iturwa cia guthukia atumia utongoria-ini. Reciria riria rikoretwo rikiguciriria ndereti ya ati riri ni itanya ria kuongerera murigo kuri Wanjiku, no ambunge atumia riu makihita guthararia mihango itiganite ya thirikari. So there is not going to be any referendum without our 2/3 gender bill being passed, and we are not even going to pass any other bill. Kahinda-ini gaka bunge ya bururi ene na atumia 75 kuria 47 marugamirire kaunti ciothe guku bururi-ini, 6 mari aguthukio na 22 marugamirire icigo itiganite cia bunge, kuuga ati niguo watho wa maiganania ukinyanire thiini wa bunge ni kurabatarania ambunge atumia matanyihiire 42. Riu bunge iri na mweke wa gucokerera watho uyu thutha wa kahinda ka mieri 6, ona gutuika ambunge amwe maugite ni magwetha njira cia gutindika riendekithia riri. Alternative ni gutua kana ni ku declare ati bunge ni unconstitutional. We are assembling tomorrow with the women of Kenya in leadership to chart the new way forward, and we are going to have a solution. Gukorwo ati watho wa maiganania ndunahetuka thiini wa cikaro cia bunge ni kuga ati bunge iguthii na mbere na gutabania mihango yayo iteguthingata mithingi iria yumbite watho wa maiganania. Na riu kiuria ni kana hihi ruhonge rwa ucirithania ni rugukorwo na umiriru wa kuigana gubunja bunge no handu-ini ha mutamburuko wa namba ni kifungo 7 kifungo 2 1 2 5 kana 6 kana 7 kana kifungo 7 3 5 7 8 8 7 6 Mubunge wa Homa Bay Peter Kaluma auga atiriri kuora mweno iragire na watho urarema kuhituka ni tondu wa male chauvinism, ni undu wa arume gukorwo makiyenda na gukorwo makiyenda muno gukorwo mena iturwa na hinya muingi muno. Ucio ni horo wa kuora muthiini wa bunge ya kuhitukia ni iraririku ni maragire gukorwo me abunge 233. Haya ni atumia igana mataratanire hapa ni atumia 50 na ni atumia ta 55 ni irari na irahitukirio ni andu igana ndingirathire kundu marari andu 174 ndingirathire 174 ri ndukiongerera 55 174 ongerera 55 ya atumia acio matarathiite ni mayura na ahituka iraguithirio ni atumia
full stop. Biro iragoithirio niki Ni atumia. yeah. Karuma ndio niki kiratuma akorwo gatagate ga atumia aigue wega ndwendo aigue ga ire guthiurukirio ni atumia Karugari. no ni agiriru kaurugari kau ga atumia ingi no ni agiriru ni kumenya atiriri ni atumia maragoithirie ki bill o enyewe githiti kwa simple mathematics andu ani 170 174. aya moka 20 55 matinoka ndukiongerera 174 plus 55 ni rahitukite Rio wa mocio. Iragoithirio ni atumia wenyewe Ni atumia maragoithirie nyamu no wacho. Of course mobilization ya ordinary effective. Mobilization ya atumia. Tado kugikorwo ati atumia ni maendaga biro ikati ihitokei. All the 75 magirari parliament. No riu ari aingi ni aria matari parliament. Kurani atiriri onao matetekagia uhoro wa maundu maria mena biro ino. No riri uguo Karuma arauga ni gwiciria araria hake akauga him as a male ti ati ni male zothe him Weta Karuma. Weta Karuma tendo ndagikorwo ati araririria andu acio angi othe tendo o mundu ena meciria make na ndungiruma mundu tendo ku express meciria make uguo marauga ndi marenda guthii igoti nigetha bunge itu unconstitutional reke tukiora no magithie na itu unconstitutional niga nao magacoka kiria magacoka bunge Nigivunjwo niigana bunge igibunjwo umuthi niigana magicoka andu maroria atiriri kematangi mifunja yu tumuonia ona tutira bata nao na ona mafunja haha niho riu Supreme Court ifatire gukorwo ikiwi oko atol ni maguthie route ya Supreme Court ona bunge igibunjwo igiyuke ndiroka kuingira ati biro ihitukitio ona omariuka okuhitukia ki biro no na omageheo biro itari njega tariu eno mahetwo ona no makarega na marega nikio geka ringi kumibunja riu muri turaga hau ubunjaga bunge wira uri kiruta ri undu uria wa magegania muno ungithoma ngatheti ya Daily Nation kana tathi ga thutha ri yugite atiriri atumia aya ri it took the intervention kana tigane Justin Muturi speaker honorable Justin Muturi na mheshimiwa Aden Duale last week kiumia kihituku nio merire atumia a Kewopa ni Kenya Women Parliamentary Parliamentary Association ne mabangite atumia a Kewopa please listen marabangite guthie to the UN marabangite guthie America for United Nations Conference nigetha hindi ino kurari na vote ino ati iratekire commitment na intervention ya speaker na Aden Duale kwira atumia ya bai mutigane na mubango ucio wanyu wa guthie America muke bunge ni tondu hena vote uguo ni kuonania ati uhoro wigie ona commitment ya andu Kewopa na tutige kuga atumia othe ni tuge Kewopa yo yenyewe ri iyo rakwira ati uhoro wa commitment ya Kewopa na watho chelede wa Kewopa ni wa ngui wa ngirici auma hau bururi ni bururi wa leadership with hypocrisy ati tutete atumia mwana ni tukugeretie guteta it has never been deep in their hearts na ni moyo wega ati on the ground watho ucio ndurekate ndradekana yani uhoro wa gukorwo wina independent mind na uhoro wa gukorwo ati no uge kiria giaku kingoro thiini ni wagite thiini wa leadership tondu ni double standards no igwa thirikari na blame thirikari ni marenda guthii ruraya thirikari ni wera password matige gwikate ni undu wa motion yao haha naho ni password kwa guthii ruraya no password kwa guthii ruraya ri marega guka bunge 55 ugucoka blame riu horo wa kuga ati budget ndikahitukari is nonsense mukore mwone kuhitukia motion wanyu mutuike ura national motion niguo mukore mwikate you see we are this is a ireka ati bunge thiini wa mabuku ma constitution referendum ni okay eherio ona ni tiga gucoka ringi after 6 months and you know
but the two-third majority ni agĩrĩirwo nĩ gũka ĩmĩtware thĩinĩ wa referendum. Yeah, they pass a resolution that it goes to the referendum. Speaker araugĩte atĩrĩrĩ, it is important akĩrega rĩu tondũ no nginya makĩenda gũthiĩ ngoro nĩ handũ marenda gũthiĩ trip, no nginya mambe speaker nĩgetha makilio maheo signature. Muturia kirega, muturia kimera atĩrĩrĩ, it is important for the House to heed to the provisions of the Constitution. Mobilize on Wednesday to express yourselves in one way or another. No rĩu nĩtũrona atĩrĩrĩ na ndario horo wĩgiĩ Mheshimiwa Wangui wa Ngĩrĩci kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ tondũ we nĩwe chairĩndĩ wake wopa kwa ihinda rĩrĩ, no nĩ arauga atĩ arũme nĩ magũithia nyamũ ĩno na akauga atĩ nginyagia nĩ megũthararia mĩtaratara ya mbunge, uhoro wĩgiĩ referendum ndĩgwĩkĩka matikũhĩtũkia nĩ tondũ wa watho ũyũ. Icio we ũrora ũtaũ ciĩtagwo ciĩgwatio na itiagaga. Ũngĩka kaũndũ wage gwĩka wega nĩ ũkoragwo wĩna ciĩgwatio nyingĩ cia kwambia kũrota andũ angĩ, no we ndũkwĩrora haku. Biro ĩno ndirarĩ biro njega ya bũrũri to start with. Ikiambĩrĩria andũ mendaga kũmĩhĩtũkia tondũ ĩrauga ũhoro wa two-thirds, no andũ mamĩthoma wega nginya atumia enyewe no nĩ ũrĩa marekire maraugire nyamũ ĩno nĩ ndigũkorwo ndĩ waho ĩkĩhĩtũka. Kuga atĩ rĩu gũtirĩ motions ingĩ mũkũhĩtũkia, it's nonsense. Ndiramenya nĩ ara advice andũ aya na no speech kana terminology use in front of the media, but I can assure you umuthi bunge gũkorwo yo session na andũ nĩ makũhĩtũkia mĩsaada iganona na nĩ makũdeliberate. Bunge ndingĩaga kũfunction nĩ tondũ wa biro ĩmwe. Kaluma auga nĩ mekũmobilize atumia othe a Kenya. Hatirĩ thĩna, kũngĩkorwo nĩ maremio kũmobilize atumia othe a Kenya matithiaga bunge. Kũngĩkorwo arĩa 55 nĩ marema acio angĩ arĩa a parliament nĩ marema kũmobilize aya angĩ it's okay, reke mathiĩ na mbere na kũmobilize. Wanjikũ no makomobilize meke atĩa? Good question. Wanjikũ rĩ ground-inĩ na nyendaga kũhũthĩra cũcũ witũ nyendete kũrĩa Gacoirĩ. Ũngĩũria mũtumia wĩ kũrĩa thoko ũmũrie ũhoro wa watho ũyũ wa maiganania rĩ, nĩ ũkuona weta tondũ uga andũ arĩa me ground matireiyũkia ũndũ itũmi nĩ irĩkũ? Mũtumia ũcio wĩ thoko ararega kũiyũkia kũrĩa ground rĩ, andũ matiarora ũtumia ka ũndũrũme waku, mararora ũhoro wa service delivery, marenda gũteithio in respect of gender. Wanyita na ndiũĩ nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa ground kinya ũtongoria wa atumia nĩ ũraregwo mũno on the ground itself. Na atumia ngwĩciria nĩ mamenyete ũguo tondũ oenye niĩ ta rĩu ndirĩ ndaigua ona mũmbunge wa gwitũ akĩaria ũhoro ũcio thĩinĩ wa public rallies. Mũmbunge waku nĩ Alice Wahome. Ndirĩ ndaigua atĩ campaign mobilization on it is not there. They are not talking to the women on the ground. The women are talking against them. Rĩu ũguo mekire rĩ, atumia arĩa morire 55 rĩ, nĩgetha makorwo nĩ matuĩka clean, nĩ macenjie kũrĩ mũingĩ rĩ, nĩ marekire ko nĩ ũrathurire, ko nĩ ũraugire hĩtũke tũtingĩra gũthura rĩngĩ. Yani ũguo wona kĩbica rĩ nĩ reflection ya what is happening on the ground. Korwo ground kũraigwo mbu no mũhaka atumia mateithio rĩ, othe mangĩaiyũra kĩ? Bunge. Yeah. No rĩu a 50 marorĩire kũringana na opinion on the ground. Koguo it is an expression on the ground. Tutikwenda ũhoro ũcio. Na nĩ maiga ũguo na meka. In fact, ona magĩthiĩ igoti-inĩ rĩ, it is tell the court the women did not come. Why did it fail? It is the gender. The gender itself failed because the gender wanted to remain where it is. Matirenda liberation kana any change. Why? Because the ground does not want. No ria kiria kiega buru. Ati Wanjikũ nĩ kĩarenda. Wanjikũ arenda barabara ciako. Yeah. Wanjikũ arenda maĩ. Wanjikũ arenda thitima. Wanjikũ arenda thoko cithondekwo. Wanjikũ arenda mĩgũnda. Maheo empowerment ya kũhota kũrĩma wega. Ndaerorera TV ndirĩ ndaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩ ndaremerwo nĩ wĩka kaũndũ kana barabara citũ itiakĩtwo naomba mutumia anisaidie. Ndirĩ ndaigua ũguo. Maugaga atĩa? Naomba serikali. Kana nĩ serikali ya atumia kana serikali ya ndũrũme?
naomba serikali nona koguo on the ground andu marenda kuona development and nikiuria ndoite nguragia na ningukuria ringi atumia aya marauga ati ni marenda gukorwo mena cio ici niki marenda wika na cio ici cio ici cirateithia Wanjiku atia kau ni kaundu matara explain ni tondu maundu mamwe marageria kwiugithia ati ni marenda gwika maheo mbeca meke ta atumia ni maundu mangihota gwika even matai na cio ici ni maundu mangihota gwika with the current leadership structure magithima mobilize county government mobilize national government ni makuhota gwika maundu macio with the current status koguo ndungiota kunjira atiriri ati mutumia ndangihota ku contribute to development ya county kana ya national government ni tondu ndari na cheo. It is total nonsense. Riu twatigia kuringana na uria speaker araugire muthenya wa ira ni ati bill ino ndingirehwo ringi motion ino ndingirehwo ringi bunge thiini wa mieri 6 no nginya tweterere mieri ingi 6 ni parliamentary procedure ni parliamentary procedure kamuira ningi coketio thiini wa bunge haya icio ni cia bunge na uguo niguo kurathire na tutirona ta gucenjia anytime soon kurathi ugithukaga by the way last time yari na very high turn up ya bunge this time it koguo gutika igithi na mbere oguo ri kaundu karamanagio nako of course no ame riu last time we turn up yari high no mathi ya kumiguithia the last time badi ya kumiguithia in short nyamuro ndirendekana no ndirendekana don't bother about it riri ni rita ria gatano iguithitio the country should not okay riu ri so now riu twike atia ndirendekana we don't want it ni tiganwo nayo ona atumia enyewe ni matiramienda it is two-thirds majority meke atiriri mathie ma express it is this you see the constitutional threshold you say it is implementable full stop that is what should go to the Supreme Court. The two-thirds are you stopped two-thirds gender rule the thinking behind it yarejaga but the implementation part of it uti mundu aishiririe beyond two-thirds maidikire two-thirds haha no gutiri mundu aheanire formula kana maishirie hora formula ya ku achieve two-thirds ririkana elections ni cia muingi guthie gucagura ti ati andu mathie maikare thi munegere muingi atongoria aria matarendekana muingi mathie macagure andu ogo force muingi atia macagure mutumia na matiramwenda kana macagure mundurume na matiramwenda okay na nikio ndiroria atiriri haha wa Njohi okay what next kuringana na all sides maundu mothe maronania tutirenda watho uyu there are two things. The first thing ni kuoya the long cut. The long cut ni kugatiriri macoke mambire gwiciria uria mangithondeka another bill igiota ku make more sense to Kenyans na igiota kuna Kenyans implementable. The other option ni ku make kindu itago constitution amendment ye kuwa two-thirds enoi reke tumirute from elective positions to make it into government structures. Nitedo any elective positions ndungihota kuimpose leaders kwe muingi kwe Wanjiku Wanjiku nowe agihota ku decide kana arenda mutumia kana arenda mundu ungi no neo ya kiria ri ya kuga ati matwaro thiini wa employment structure cia thirikari iyo nawe ku implement kathia eyo ni raithi tondu go through public service commission formula yo no ma achieve eyo ni raithi let us not go to that route nitadu ari ndio wake what for number one that two-thirds gender is undemocratic. Nonyita, it is undemocratic. It is also against Article 27 of the Constitution, the Bill of Rights, which talks about equity and equality. Equity and ukorwo we mutumia ka tikuga ate no imeto equality. It is the climate and atmosphere that murarega kuona ati kwe mawatho mangi maroino ni niki nonyita there are laws ati atumia ni maha no muhaka maandiko na we have got the same qualifications, we are from the same background, the whole thing is a democratic na uhoro the constitution has is parliament limited in its own
constitutional amendments. The 2/3 yagiriwo already now it convened neka declare that thing unconstitutional and unimplementable. Now that is the resolution that will go to the debate in Supreme Court, where Judge Supreme Magara Maraga do it atoge kadi go Maraga ko vote. What are we going to do? To get the constitution you amend the constitution and also say it is mutiuga de gihotekeka simple. To Chief Justice akeheane mwerekera. Wahota kwirwo ugia mwana nawe impotent. Ati waga kugia mwana ni gukuraga na ndure mbegu. Uga comment yako nigera turekie discussion. Tugaga atiriri custodian ya constitution ni judiciary. Ati judiciary noyo ina mweke ucio wa interpret constitution. Kogwo andu aria makwenda guthie for constitution interpretation no mahote guthie. Fair. No ona riu magithie matweke ni seek constitutional kiria interpretation eyo marikanagia undu umwe. Judiciary digithondeka mawatho magwika uria article 261 yekire. Ko recommend parliament ithie ithondeke mawatho macio. No ome enyewe matigithondeka mawatho. Haya. Twarikia horo ucio wa kiria wa guthie igoti. Toke turore riu. How will we operate as a country with this 2/3 majority, with this 2/3 gender? What for? Reke tugerie gwika as much as we can. Reke gwire. What for? In as much as we can. Tugerie ku-incorporate airetu na atumia into government, into leadership positions. But they are already there. Look at appointment. This is where we are killing the boy child. Ati the country cannot concentrate on gender. Ndira ciana. Ndina muiritu na ndina mwanake. Othe ndiathomithia. Ndiathomithia nigetha mwanake akona wira muiritu agekona wira. Ndiamathomithia nigetha othe makona wira na magaikara na maisha mega. Nitufatie gukorwo tukirora airitu aitu in as much as turarora anake aitu. Ko make sure ati kwina balance ati mwiritu athie athoma oya degree ya mbere ya keri kana ya gatatu ni akuona kamweke kuingira thirikari. Haya ketwambe tuwe thimu tuhurire thimu mwiroreri utwihe wetu na tuigwe maoni maku ni mariko horo wigie watho wa maiganania ni uragwire ringi rita ria gatano muthenya wa ira ketuigwe maoni maku ni mariko twanjiririe na mundu baba we baba kwana athia ni kwega muno baba ndukire uguo baba ni ndire uguoyaga baba ndire na uru baba ngakuigua na ngacokia ngatho muno baba guku mwena wa Karagita na Ivasari ucio tikei uri omwe niguo ni thengio ni gutuhurira thimu kia yu kwenda gutwira atia thengio muno ngona mheshimiwa PMG hau thiini ukamugeithia ndagaithika ona mheshimiwa wa Njohi hau ri ni wega muno ndagaithika thengio muno nyikire direct ni njugi atiriri baba yes sir oro wigi wa watho wa maiganania gukorwo ukigwa ira ri reke nyambe njuge nie murigo wothe no ndi ukuthie atumia au okay thimu ya baba ni yakua tuwe thimu ingi Kameme TV hello Eunice yes mwathani agocwo Amina oro wa rucini ne kola itheria PM hau uguo na mutarani ucio ngi nitwageithika biu na ndimere mena ndereti njega biu ni thengio yoke nyingire thiini wa ndereti uga ndita mutumia ni haha ni njuga ndereti igwe piu watho uyu ugwe ni tondu riu ona atumia aria me wathaine tutirona ni atia mareka na riu ungithie kwariria mutumia ni ahanaga tara kuira ati turi ira ni thuothe na riu ri thiini wa kuira na ku ni kwore one PMG auga atiriri atumia aria matanoka nio maragwithirie kiria ne maronire matiguka nigetha matikono magikia no niguo
Riu hau uguo horo wa atumia na irani na ni matharawanite muno. Haya, thank you muno Eunice. Ngeithiria andu othe a Londiani. Nĩ ngũmageithia nĩ thengiũ. Mwageithie mũno andũ othe a Londiani nĩ Eunice Gĩthogori. Asante sana. Ngetuge thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Yo nĩ akua. Kameme TV, good morning. Good morning. Ũhoro waku? Hapa ni mwega. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ mũnene? Njĩtagwo Anthony kuma Sagana. Anthony kuma Sagana. Sagana no kwega? Sagana nĩ kwega mũno. Ũkwenda gũtwĩra atĩa? Ngwendaga kwaria ũhoro wa ndereti. Uga. Ũhoro wakwa nĩ rĩrĩ. Ehe. Anthony, andũ othe na equal rights atumia magĩrĩirwo kũrũĩrĩra ũhoro ũcio othe ta arũme. Anthony. Yes. Horia TV. Ndauga. Horia TV yaku. Hello. Horia TV yaku Anthony. Pole. Horia. Ndauga atĩrĩrĩ. Rĩu uga nĩ tũkũiguana, atumia magĩrĩirwo kũrũĩrĩra ihoto ciao o ta arũme maingĩre field makompete tondũ gũtirĩ mũndũ atĩ ũdiscriminagwo tondũ nĩ mũtumia kana ti mũtumia. For instance, ngĩrora governor witũ nĩ Madam Waigũrũ na arũire na andũ ta Ndathi and she matched the winner, so gũtirĩ mũndũ ũkoragwo hingĩrĩirio. And that was my point. Haya, thank you muno Anthony. Tinda wega na ũgeithie mũno andũ a Sagana. Mũthenya mwega. Haya. Haya, ndĩra tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩno, ndiũ kana twĩna message cigana na tũngĩthoma nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ũndũ ũngĩ ũratũma ũigue mũndũ tokwambatia cukari. Maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri, ũndũ ũmwe na ũndũ wĩgiĩ ungumania. Ũndũ wa 2/3 gender rule nĩ tũgũkĩthiĩ na mbere na kũwĩrorera. No rĩu rĩ, maabitha arĩa mehokeirwo gũtabania ũthuthuria wa ndemu iria turerwo cia bilioni 63. Undu ucio no uragithii na mbere, ndona harĩa uguo ndaheo message cigana na kamwire tuingirite hau reke tuthome message cigana na Shiko wa high rise nake akauga atiriri nie nguga maiganire na ite icio menacio na menda guthurwo magwe kiharo ona matitutetagira ithue twita Wanjiku. No ngwiciria cio ni ambunge othe. Thuku akahenya nake akauga atiriri nikuwekaine atumia matiendaine uguo ona gucokia biru iyo nikuhura mai na ndiri ikwendwo ndikanacokio bunge tene wayani kuria Mombasa. Habakuk thu ya wagano ikauga atiriri nayo thu ino aca ndiramenyita mbaru atumia matieyumirie mahuranire iti. Daniel Ng'ang'ana nake akauga atiriri mundu ethere gaturwa ni matige kwihoka indo cia bure. Uguo niguo Mukenya uria uratwirorera rucini ruru arauga. Reke twarerie ndeto ici ingi iratuma mundu aigue ta angiambatia cukari. Maabitha aria mehokeirwo gutabania uthuthuria wa demu ici iratuika ati ni irakwo wa kura kwa mabilioni ma mbeca wakine wa demu igiri mwena wa kuria Elgeyo Marakwet nimagithite kamba hari gutabania uthuthuria uyu kana magathite kamba gutabania uthuthuria uyu ginyagia bururi-ini wa Italy na Afrika ya muhuro. Maya magithiaga na mbere mutabania munene kambuni-ini ya Kerio Valley Development Authority na amemba a bodi iyo ni marahungirwo mahuri wabici-ini cia DCI muthenya wa ira guku arugamiriri anene kambuni-ini iria ciekuruhanĩirio na uici uyu makiheo kiumia kimwe makorwo meneanite kuri maabitha a borithi. Reke tuigue horo ucio wega kuma kwi Maina wa Mwangi kamwira tuthiete na mbere na twaririe undu uyu kamwira tukiguite horo ucio wega kuma kwi Maina wa Mwangi no ni urakigua uria maundu marathie na mbere. Ndereti ino ya dem iriwe kuruhanitie cabinet secretary minister. Kiuria kiria ndirakorwo ndina kio kinene muno ni atiri taru ni tuonete haha ngatheti ya The Star ikiuga ati kwahota gukorwo kwina cabinet reshuffle. Cabinet reshuffle ihinda riri ingikwo ri ni guteithiriria anything kana ni kurugamia mawira ma thirikari ni gucokia na thutha kana gukorwo ri undu wa kuhumba Wanjiku maitho. Nie ingenda bwana Mburu wambe withomere article 232 ya constitution. Wathoma article 232 ya constitution ri gutiri mundu we thirikari-ini wagiriirwo ni gukorwo ethiini wa thirikari.
everybody is not qualified to be in the government. Article 232. In terms of constitutional standards, public service. The public service of the Republic of Kenya is created under Article 232. Yugete muraika omoze ugimethoma no tugerie muraika kuma kwi Ngai oke athane Kenya. Oke atongorie Kenya kuringana na Article 232 ya constitution. Ngoiga atiriri Uhuru Muigai wa Kenyatta ni abunje thirikari. Korwo ni constitution ya teneri ingiamwira abunje kinya parliament. Andu macoke number 1 mathuri andu angi, number 2 ambiririe guthura andu angi agutongoria thirikari. Tondu thirikari yake ri it is being brought into knees. Yani nire kinya handu iturie maru. Ojire omothe mburu ni atiriri ni ministry eriko itari na scandal. Ni ministry eriko itari na billion haha na haha. Ni andu ariko mohetwo 9 billion cia NYS magana matano ona gutiri korohwo mundu ona umwe kwa mai guothe gutiri hid corruption ndire ratuika. Uhuru arutete wira mena Nuru Haji na Kinoti no makoinagwo maguru. What is the alternative? Fuja cabinet. Ucoke kengwere uhoro wa ma. Uhoro wa go concentrate on the minister hau niho turagwa. Wanyita. Dakwiria hari gina no gucokera. He mundu wetagwo director. Mundu ina kindu wetagwo AIE, authority to incur expenditure. Nigetha minister aikie mbeca muhukori. He mundu mwitikagiria. No Kenyans matiaragia uhoro wake. Thirikari ndirari uhoro wake. Umuthe wici uria wothe wi thiini wa Kenya na ministries ugeraga he directors. Mundu uria authority to incur expenditure ne vote yaku iyo ena bilioni 10 ni wa gucitwara guku na guku acio nio aici. Wanyita. Koguo ministers wabe makuo mutaureke muci. All the permanent secretaries umakuo maikie muci. All the directors umaikie muci. Wajohi twa reshuffle cabinet ne tugukorwo tucenjetie kindu. Ndugicenjia ku reshuffle ni uria tugaga musical chairs. Same different monkeys, same forest. No, it is different. It is different monkeys, same forest. Wajohi twa reshuffle cabinet ni tuguteithika. Ni social forest icio iria joy ni ati haya maundu makinyete. A major reshuffle ni important, but the question is ugucenjia now ukuruta uyu wikire u ucio ni undu wa mbere. Kugikorwo ukuruta mundu uyu wikire murata waku ugiciria murata waku niwe aguka gukugitira umenyage arata acio nio magwithitie munene. Undu wa keri tugaga institutional trust is usually built on institutional experiences. Ati andu aya makiingira mena institutional memory ya kuria maraigira kana maroka kwambiriria from scratch. Ikambia kumenya guku guthiaga atia wikagwo atia kungikorwo niguo maroka gwika umenyage twacoka square number 1. Tondu riu ndiro cihuragirwo haha administration. No amenya kwina political. It is not even the ministers. Kwina maundu meri, kwina kindu twitaga political responsibility na undu wa keri administrative responsibility. No uhote go contain administrative responsibility ungikorwo na political goodwill. Ya andu aria wa appoint at cabinet level kana executive level. Ngalo o no make systems and structures shako hakikisha ati wishi ucio no atiga no riu challenge ira ikoragwo ho ni atiriri mundu aigiraga ho ukaigirwo i mutheru muno muthenya wa mbere ukeragwo buru in fact kwina benchmarking haha China reke tuthi China wirorere uria damu ici ciakagwo ni umenye uria gwa kahora ukanyitwo maundu-ini macio wakinya China ukerwo atiriri ithui guku ageni moka utucerera twamba kumanegera milioni 10 cia kumakaribisha. No me ariu no igira mutego-ini. Undu uria very important kwa wika ni kwamba
secure kĩndũ gĩtagwo political trust nigetha andũ aya makwĩkĩra executive magũcĩpĩre administration otherwise tũgũtinda haha gĩtarũrũ-inĩ most importantly mathaa marĩa mũnene enamo ũmũthĩ ena mathaa ma kũraga corruption tondũ no akorwo ena mathaa ma contain corruption no kũraga ndangĩhota PMG Githi twitaga haha twarie ma Uhuru ena Uhuru administration toria gwetagwo Obama administration Trump administration has Uhuru administration the big answer is no. There is nothing in Kenya ndũthikĩrĩrie nĩ ũhoro ndĩrakũhe kũndũ gũkũ kwarĩ na Moi wanyita Moi athondekire structure ũndũ andũ ake megũtũra thirikari-inĩ na athondekire ũndũ there will be successive ugakora mũndũ nĩ DO agoka DO1 agoka acting DC ukamũigua nĩkĩ amathonde ukamũigua nĩ PC akĩmathondeka koguo rĩ thĩinĩ wa Moi ke Uhuru administration kwĩna andũ a Moi. Number 2 thĩinĩ wa Uhuru administration kwĩna andũ a Kibaki na kwĩna andũ a Raila coalition government wanyita andũ acio rĩ makĩkua magĩcarry up magĩthiĩ nayo ũmũthĩ rĩ thirikari-inĩ ya Uhuru rĩ ĩna andũ a Ruto na nĩ aingĩ gũkĩra a Uhuru agĩcoka makĩgayana nusu mukate andũ a Ruto magĩthiĩ na nyama barutheri nikio ona waigua haha harerwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ kabira eni tondũ mwathire mũkĩoya kũndũ kũrĩa guothe gwĩkwega Uhuru rĩ ena 1 quarter ya thirikari 3 quarters itirĩ nake nikio ndĩraiga atĩrĩ ndũkĩbunje uthondeke rĩngĩ weheria andũ othe kinya mundu wetagwo director assistant director othe meke atia mehere ugie na your own administration tondu riu ri nyuraigua kinya akikorwo gutiri ministry ciothe njega gutiri ministry yothe area lucrative itari na scandal what does that tell you wata ukorwo atia andu a system nio mathika atia yani what are you can he undu wa mbere ni ambe amaigate mario othe na ti undu muritu tondu wanekwo ona Moi mwenyewe ri ni arehire kindu getagwo dream team iria yatongoragio ni Riki na mundu etagwo uguo rwanyita ikifail rwanyita abe aigate andu acoke arehe a commission in external experts na andu aria megũkorwo mathĩinĩ that commission ri ni mundu ũgwĩtwo Haji na mundu ũgwĩtwo DCIO ndĩrenda tũrĩ ũhoro wa mũgũnda wa Del Monte tondu mathaa nĩ mathira no ke ngwĩre ndĩrenda tũrĩ ũhoro wa Del Monte bo tũrĩ atĩ tũmenye atĩrĩrĩ nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie ndona mathaa nĩ matũteng'eria kidogo mũgũnda wa Del Monte rĩ cira nĩ mwathire tambo twĩre cira wacokire ũgĩthiĩ atĩa ithuĩ nĩ tũthiĩte cira process nene mũno na tũgathiĩ kinya kwĩ National Land Commission na National Land Commission ĩno ĩrainũkire rĩ nĩra tũhĩtũkĩirie na under article 15 no section 15 ya historical injustice mũgũnda wa Del Monte ũgũka kũrĩ andũ a Murang'a na Kandara in 2 lines line number 1 ya kĩndũ gĩtagwo lease Del Monte as a company to qualified kuheo ku renew that lease na I will go to parliament next week to be able to fight that na nĩ igoti-inĩ nĩ gũthiĩ kũmagiria nĩ ũndũ that is extension of lease mũndũ ũgwĩtwo Bururi no muhaka ikorwo ina public approval ndĩrakwĩra gũtirĩ county government ũmũthĩ ĩngiuga objection or no objection ĩtagereire kwĩ mũingĩ ndũkae kũhenio nĩ mũndũ ũthiĩ ũthome Supreme Court Regulation 307 ya 2014 ĩroiga atĩ mandatory opinion ucoke ũthiĩ 340 ndakwĩra ũhoro wa Supreme Court rulings ĩroiga atĩrĩrĩ public interest ũndũ wa mbere public interest rĩ uthia kwĩ mũingĩ kũmĩka atĩa process iyo yothe ya public interest rĩ na mando nĩ tũhingĩtie andũ a Kandara tũteithĩrĩrio nĩ Murang'a County Government wanyita icio ciothe nĩcio iratũmire tũhĩtũke kwa National Land Commission ũmũthĩ Kenya Gazette nĩ roima Kenya Gazette ĩkuga atĩrĩrĩ nĩ twaheo Kandara Residents Association nĩ aheo 70%
mugunda wothe utarahuthirwo ni Del Monte na ni heo 70% mugunda wothe uri utari wao tondu in total mahuthagira 33,000 acres na kiria gitari kiao ni 13,500 acres koguo ri 13,500 acres ni igutwika investigated imenyeke ni iriku na cigutongorio ni Minister for Lands na National Land Commission na Director of Survey icio riu ciamenyekana ni igana ri kana magana meriri toe 70% county government ri cioe 30% ruling iyo area ekuma umuthi thiini wa Kenya Gazette roiga atiriri na migunda iyo ndikae ko extendwo andu akandara matari satisfied yani no muhaka tuiganire ati ni twatuika ki satisfied the National Land Commission is looking at our own interest na gai ne gai wa magegania mundu gwitwo Mburu we have got that land na ni tuhuritwo muno tondu support ya andu a Central Province ri was not good no tondu ni ukona Kenya Gazette yo umuthi ri Rift Valley yothe Nandi Narok governors MP senators manyitanire magithie kufaitira ki andu ao no Central Province ri ni kurekereria turekirie atia kwanya turarekererie kakuzi na gutiri kindu andu mahuritwo na historical injustice even the other day andu amagatheti marari ku makihuru ciana cikiuragirwo ku no andu a Central county governments did not come up to fight for their own people no horo cio ni wa notirwo ni National Land Commission makiuga kuria guothe turathie turona ma governor tukona ma MP tukona ma women reps tukona andu othe leaders manyitene ndaki na andu guku Murang'a ri tuona atiriri andu nio marerwira matiramba ko niki ni comment ciari thiini wa National Land Commission riu ri ndirakihocokeria ngai goiga atiriri ithuĩ ni tweka atia ni twahotana the number 2 ni atiriri andu ni mamenye ati na ndiroiga guo live on TV no county government can extend this ucio ti watho wa county government under Supreme Court ruling 237 ucio ni wa National Land Commission number 2 no muhaka county government ithie kwi muingi ciurure constituency ciothe ikiuragia andu ni mukwenda tuongerere risi Del Monte ka tutikwenda mukwenda ati atwike nayo kwaga gwikwo uguo ri gutire county government ikahota gwika uguo yes na ungiriona ngatheti ri umuthi ri amini ungiona riu Kenya Gazette iroiga atiriri itikae kueriniwo ithuĩ andu a Kandara tutari satisfied kiuria kia muthia nigetha turikie ndona wa Njohi akirire muno kiuria kia muthia nigetha turikie ndereti ino mugunda uyu ri finally to ni mwawunyitia ri mugwika atia naguo number 1 historical injustice victims acio maheagwo mugunda makahuthira na magakana you see there are many yeah there are many ona riu no ndira encourage tariu kuri andu very rich thiini wa gwitu matiokire ko claim no ageko mugunda wari thoguo ri no korwo we billionaire ri you just come and claim do you know andu aria tongu ni maregire kumira na makirega guka gusaina vida ona mundu mwe bare mwe njoi muno guka wao atinirio kiongo hau makenji they are now very prominent ona mwene ambassador makarega kumira no guka guo no wari mumwe na mugunda ucio na akiuragwo ni andu acio na agitinio mutwe it is individualized ni wira waku guclaim mugunda ucio na ndure na status no nyita koguo ri ithuĩ ni tugucoka tuwe andu aitu a Kandara what ni negotiated na victims of historical injustice the victims of historical injustice have agreed youth ya Kandara no makamenya atia 2,000 acres ni tugukorwo tukihe youth ni undu wa greenhouses 1,000 acres ni tugukorwo tukihe youth ni undu wa cottage industries ndirakwira korwo ni ndeithĩrĩrio ni county governments na thirikari ni tugukorwo tuki-engage more than 30,000 youth andu a historical injustice mogite atiriri give us this use this for the common good ya youth na atumia yani even us nio mena right ya kuhe mugunda ucio ri ni tu negotiate na makagiri andu a Kandara anake na iretu na atumia ri at least mone handu ha gwite yes wa Njohi comment yaku ya muthia nigetha ohoro cio wa kiria mugunda ucio wa Del Monte ni undu tungenda kuona ugisettlwo especially from national government perspective no ono itweka settled ni wega kwamba weka kindu gitagwo cost benefit analysis ni tando kuga ati tukoya mugunda tuhe youth kana tukoya mugunda tuhe andu aya
utagutonia productivity iria iguka from that ni undu ungi tondu wahota kunengera nginya youth, which is a good thing. No youth acio maheo matirĩ na capital ya gwĩka ũndũ mũgũnda-inĩ ũcio. Koguo makorwo mena mũtaratara mwega makorwo mena mũtaratara mwega tatia gũteithia youth wa ku make sure mũgũnda ũcio nĩ watuĩka more productive than ũrĩ ũmũthĩ ũyũ. Na ũrĩkanage atĩrĩrĩ, let me correct that. Tondũ andũ no twĩna kũheana misleading ngwĩre atĩrĩrĩ, according to the constitution is very clear. All land belongs to who? All land in Kenya belongs to who? No thirikari. Koguo thirikari ndingĩkira yeterere ati maundu matuike sorted out by itself. Ni batayo na yoke ituike involved kuona how productive can that land be utilized. Nditoke ni wega muno na turahope ati maundu ni mawĩcenjia na administration nigetha ũhoro ũyũ wa corruption wambe tweherere kana ũtuike contained, andu matige kuiya. Andu maiye kunina nini matige kuiya rutingitiga kuiya wa njohi tutige kwihenio na ithuĩ PMG thengio wa njohi witũ twĩna kĩndũ gĩtagwo joint ventures kundu kuu na twĩna private partnership na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũhoya ũteithio kwa kũrĩa thirikari-inĩ, especially kwa cabinet in charge of investments. We are talking about local and international investment. Tikondo wa guthie gwakwo tujeki na tumabati ugohoro PMG nida andu aitu akandera ni mwaigua uria ndiroiga ni nguka gicagi kuma organize na kumuhe uhoro uria wagirirwo ni guthie na mbere na ni mwe njugo na waruthi ti mukegu kou no muhaka mukorwo ni kuo mukagunikira utonga wanyu ni kou thirikari no muhaka ikorwo involved tondu tutingihota kuruta wira munene to ucio hatari thirikari ni tugwita mabengi moke mahote guteithiriria andu kindu gitagwo investment asset investment na njugi atiriri Uhuru Muigai wa Kenyatta please igata andu othe gutire mundu qualified gukorwo thirikari-ini under article 232 ya constitution iraria uhoro PMG thank you gutire mundu utangihota kubutika mathaa maitu ni mathira manga gutire mundu utangi no na ni thirikari aragũithĩrio. Thank you Wanjohi na Kanyambe ngwĩre ũhoro abotige koja kidogo kitombe twarĩrie PMG ni ambatiria cukari tũgĩthiĩ kũrĩkia.